Thutha wa makaya ma ihinda iraya ma wagi wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Mua, Lanet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, itinga rĩrĩ na macini ici cia gũtobora maĩ nĩ irahete aikari a gũkũ kamweneni ka mwĩhoko ga kũninĩrwo nyota ya ihinda iraya. Maĩ marĩa tũhũthagĩra metagwo raw water, maĩ ma gĩko na ndoro, ta rĩu mangĩhingũrĩrwo harĩa marĩ nĩ ndoro theri. Tũtũrĩte ũthete maĩ ũkona ũngĩthiĩ mũciĩ ũngĩthiĩ gũkũ wage matangi merĩ matatũ tondũ tũtegemaga maĩ rĩrĩa mbura ĩroira ta rĩu. Na kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndirĩ ndona maĩ, na tũtũrĩte twĩna thĩna wa maĩ mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte gũkũ. Rĩu ona nĩ matangi matũteithagia. Na rĩu tũrakenete mũno, ngoro irakenete mũno tuona mũhecimiwa okĩte akĩambĩrĩria kwenja mbohoro haha. No rĩu Mwĩhoko ũyũ nĩ ũcambicũkĩte thutha wa tabarĩra ĩno ya kwenja maĩ kũrũgama, gũkĩrĩkana kũrĩ na mũndũ wĩyumĩrĩtie akĩregana na wenji ũyũ gũtabanio kĩeya-inĩ gĩkĩ kũrĩa augĩte ũyũ nĩ mũgũnda wake ti wa thirikari. Na rĩu tuonete msaada wa maĩ na makambĩrĩria kwenjwo, o rĩrĩa menjwo na mambĩrĩria kuma mũndũ akoima o kũrĩa ataramenyeka nĩ na kũ oima oigage nĩ hake. Wĩra ũyũ wa maĩ kũ drill tũhete mirioni inya no nĩ twamenyaga nĩ igũtigara tondũ desire itũ nĩ wĩra ũrĩke kaba mbeca itigare. Mbũĩ no ĩtarĩirwo indo ciothe, ĩtarĩirwo macini, ĩgatarĩrwo solar, ĩgatarĩrwo mĩberethi, ciothe mbia icio nĩ itengetwo. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkĩrĩirie ũtongoria wa kaunti ĩno ũkiuga nĩ ũramaĩrĩria kũhĩtana na arĩa maregwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ, makiuga ithaka nyingĩ hamwe na ciarĩ iharo cia mathako irigĩtie moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. No rĩrĩa twakinyire haha kĩwanja gĩkĩ, tondũ twambĩrĩirie haha bara, tũkĩrwo kĩwanja gĩkĩ ndũgacagũre, gĩkĩ nĩ kĩwanja gĩa community, hena thoko, hena thibitarĩ na hena cukuru. Tulisikia huzuni sana na tumekasirika na hiyo mambo, na tuna haki ya kupata maji kama wakaaji wa Mua, na tuna haki ya kupata hii public utility irudi kwetu ili tuweze kutumika. Hatuna soko, hatuna mahali watoto wetu wanaweza chezea, hatuna social hall, hatuna kitu kingi. No kahora kahora o ũrĩa demand ya mĩgũnda ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga nginya thoko nĩ yendirio, kũrĩa kwarĩ cukuru guothe nĩ kwendirio. Rĩu this is the only land that is remaining, haha no hatigarĩte. Tũtingĩtĩkĩra o mũndũ oima kũrĩa oima akaima andũ a itũra rĩu haki na nĩo magũrĩirwo gũkũ na nĩo matigĩirwo ploti ta ĩno nĩgetha magateithĩka. Rĩu merũmĩte kĩni gũtigĩrĩra matinatunyũkithio mũgũnda ũyũ, makĩũria thirikari ĩingĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.